Winrose Wangui thutha wa gukorwo okirirwo muno ni ex-husband wake ni gukorwo akiaria ciĩgiĩ divorce na kĩhiko kĩao kĩrĩa kĩarastire thikũ 59. Rĩu Akenya ni makenete muno ni gukorwo makimenya her new husband, her current husband, uria acokire gukorwo akihikia after her first marriage failed. Winrose ni arakorirwo akiumbura ati she moved on na ona nginya magikorwo agutanahirwo na kana. Na rĩu mafans maratigwo makĩyũria muthuri wa Winrose no ni marĩkĩte kũmũmenya na magĩtigwo makenete na gũkenera Winrose na njĩra nene muno. No mbere tukirora gĩcanjama kĩrakoretwo gĩa kũhanĩka mwena wa TikTok between aini erĩ me ngumo muno, ũmwe arĩ Kimani wa Turako na ũcio ũngĩ arĩ Salim Young, kuria Kimani wa Turako aragĩkorirwo akĩyumĩria na gũkorwo agĩkiuga atĩ Salim Young nĩaoete rwĩmbo rwake na akorwo akĩrũhũra remix na kũina na njĩra ĩngĩ, na agĩkiuga ke ara demand ciringi milioni 10 kuma gwĩ Salim Young atĩ amũrĩhe mbeca icio nĩgetha akorwo agĩtĩkĩra kũmũhe rwĩmbo rũu akĩoete. Na thutha ũcio Akenya maragĩtigwo makĩyũria nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ Salim Young akĩoete, na Kimani wa Turako akiuga rwĩmbo rwake rwĩtagwo mbeca ciakwa nĩruo Salim Young oete melody. Na mafans maragĩkorwo magĩtigwo magĩcompare nyĩmbo ici cierĩ, kuria amwe matigĩtwo makiuga nĩma melody nĩ cihanaine, no angĩ magĩkiuga aca rwĩmbo rwa Salim Young gũtirĩ handũ maigua rũhanaine na rũu Kimani wa Turako arakiuga atĩ nĩ rũiyĩtwo. No thutha wa inegene rĩingĩ mũno kuma gwĩ Kimani wa Turako demanding for Salim Young gũkorwo akĩmũrĩha, kũndũ augĩte atĩ nginya arakorirwo akĩmwandĩkĩra message agĩkĩmwĩra atĩ eke ũrĩa ekwenda. Kimani wa Turako nĩ aracokire kumbũra atĩ nĩ maracokire kũiguana atĩ they met somewhere na gũkorwo magĩkĩaria ona nginya gũthikĩrĩria nyĩmbo ici cierĩ, na they were able to settle the matter peacefully, na ona nginya makĩiguana na kuma hau marĩ ta arata. Ũndũ ũracokire gũkenerwo mũno nĩ mafans nĩ kuona ngucanio ĩno ĩgĩthira. Na rĩu kũrĩ Winrose Wangui. Winrose Wangui personally nĩ akorirwo akĩ-introduce mũthuri wake me kũndũ igongona-inĩ, omũgarĩtwo nĩ mũthuri wake for the first time arĩ kuo. Mafans ake makorirwo magĩkĩmuona, ona nginya fellow Kikuyu celebrities onao magĩkĩmuona rita rĩa mbere na makĩmũ-congratulate na kũmwendithĩria all the best, this being a video that has been trending recently ya ũrĩa Winrose agĩkorirwo akĩonania mũthuri wake rĩa mbere na Akenya na mafans makĩmũmenya.